Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ya rwega rwa mana tugithie na mbere kurora maundu maria tungiruta uhoro wigie kuhanyuka ihenya riria Ngai atuigeire. Ni kuri na ihenya Ngai atuigeire, ni kuri na mwito uria Ngai atwitite naguo, ni kuri na wira Ngai atuheire turute, na ni kuri na mission iria yatumire tugaciarwo ona kana Jesu atwite thini wa ngwataniro yake na njira ya kuhonoka. Na uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora ira ni turonire ati ni kuri na ihenya twagirwo ni gukorwo tukihanyuka, na turona Paulo akiuga ati maundu maya mothe ni akinyite handu akamanyarara ndonaga mari mabata korwo tu arikia ihenya riria mwathani amutemeire nigetha atuike wa kuhanyuka, na to uguo arikie wira uria mwathani amuheire, wira wa kuhunjia uhoro wigie wega wa Ngai. Njui kana ni kuri maundu witikagiria makuiye mayo kuma kuri mwito uria wetirwo ni Ngai, kuma kuri muoroto waku. Ni kuri maundu witikagiria moke gatagati gaku na muoroto uria Ngai agwitire nigetha utuike wa kuhingia. Ni kuri maundu witikagira makuiye mayo na mwito uria wetikirie wetirwo ni mwathani utuike wa kuhingia. Ngai angiro tuteithia tuhanyuke ihenya riria Ngai atuigeire, tuhanyuke kuringana na mawatho, tuhanyuke uria Ngai angienda tutuike a kuhanyuka, tutige kuiyo mayo ni ngoma na gucuthiriria maundu mangi, tutige gucuthiriria uria andu aria angi marahanyuka. Tumenye ati Ngai atwitite tuhanyuke ihenya ritu. Ngai ndatwitite tuhanyuke ihenya ria mundu ungi. Ni kuri andu aingi muno marahanyuka, ni kuri marahanyuka kuringana na watho, ni kuri jokers me thini wa kiharo. No responsibility tuhana ta ciana cia Ngai ni kuhanyuka na njira iria Ngai atwitire nigetha twituike a kuhanyuka, tutigane na acio marathaka, tutigane na acio marahanyuka mugaru kana mareka maundu maria matagũkorwo magika. Tucuthiririe Jesu mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie. Ngai angiro tuteithia umuthi ndenda tuone uria maandiko matwiraga ati ni wega tunyitirire kiria turi nakio. Ni kuri na utugi tuhetwo ni mwathani, ni kuri na grace tuhetwo ni mwathani, ni kuri na kiheo twaheirwo ni Ngai riria twitikirie. No arikana rwimbo riu tuinaga niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie. Ni kuri na kindu waheirwo ni Ngai. Na ni hari ciugo Jesu ahuthirire akiariria kanitha uria aragire thini ibuku ria kuguuririo. Ngithoma kuguuririo 3 kuma muraini wa 11 maandiko maratwira atiriri, guka ona rua rumia kiria uri nakio nigetha gitikagie mundu ukuoya thumbi yaku. Uria ugatorania ri nikamutua gituge thini wa hekalu ya Ngai wakwa, ndari hindi ingi agacoka kuma kuo. Ningamwandika ritwa ria Ngai wakwa ona ritwa ria itura inene ria Ngai wakwa, nirio Jerusalemu iria njeru iria iharurukaga kuma iguru kwa Ngai wakwa, ona ningi ndimwandike ritwa riakwa rieru uria uri gutunia kiigwe uria Roho arera makanitha. Jesu araiga uhoro wigie gutorania na araiga uhoro wa ku make sure kiria twanengerirwo ni Ngai ni twakirikia. Jesu akihoya haria mugunda-ini hecigwerire Ngai akirwo ati aria othe waheire gutiro no mwendate. Mwathani wira uria waheire gutiri ti utiganiirie, ndauruta uria wendaga ndiurute. Na niki aratwira atiriri ati ni twagirwo ni kunyitirira kiria atuhete. Ni kuri na responsibility, ni kuri na iheo Ngai atuhete nigetha turamate. Ni kuri na thumbi, ni kuri na maundu maria turekira Ngai na nigetha tugatuika akuheo muoyo uria utathiraga. Maandiko maratwira tunyitirire kiria twinakio. Uhonokio uria Ngai akuheire riria witikirie ndukanareke hagie no ndugo gatagati gaku no honokio ucio. Witikio kana kioneki gia gukana turania na Ngai kiria Ngai ekirire thini waku riria wetikirie, ndukanareke hagie undu kana kindu gigoka gatagati gaku na kioneki kiu. Na nikio maandiko maratwira atiriri, nyitirira kiria uri nakio, nyitirira muoroto uria Ngai akuheire, nyitirira murigo uria Ngai akuheire, nyitirira kioneki kiria Ngai akuheire, nyitirira uhonokio uria Ngai akuheire, ramata utungata uria Ngai akuheire. Ndukanareke mundu ona uriku aiye thumbi yaku. Ngoma ni hitite kuiya thumbi citu,
ngoma nĩ ahĩtĩte kuoya maũndũ marĩa Ngai atũigĩire matuĩke maitũ, na nĩkĩo Jesu aromereria kanitha ũyũ aratwĩra nyitĩrĩra, ona ruo nyitĩrĩra kĩrĩa ũrĩ nakĩo, nĩgetha gũtikagĩe, rumia kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkuoya thũmbĩ yaku. Agacoka agatwĩra atĩ nĩ harĩ na bata wa gũtũrania, nĩ harĩ na bata wa kũrĩkia ihenya rĩaku, nĩ harĩ na bata wa kũrĩkia wĩra waku, nĩ harĩ na bata wa kũrũmĩrĩria wĩtĩkio waku, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanareke maũndũ maritũ, ndũkanareke maũndũ mega, ndũkanareke maũndũ ma kũgucĩrĩria, ndũkanareke maũndũ ũtangĩenda kana maũndũ marĩa maritũ makũiye mayo ũrwo nĩ thũmbĩ yaku. Kĩo maandĩko maratwĩra nyitĩrĩra kĩrĩa ũrĩ nakĩo, rũmia kĩrĩa ũrĩ nakĩo, hatikage mũndũ ũkũiya thũmbĩ yaku. Ngai nĩ agwĩtire responsibility yaku nĩ kũrora. Kono ũririkane maita marĩa maingĩ Jesũ eraga arutwo ake watch and pray, kana cũthĩrĩria, rũmĩrĩria, wĩhũge. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthagĩra, wĩhũge. Ngai atũteithie na tuhe ũhoro wa kwĩhũga, hatikage mũndũ ũkũiya thũmbĩ itũ. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watwĩra tũrũmie kĩrĩa tũrĩ nakĩo, tũrũmie mwĩto ũrĩa watwĩtire, tũrũmie ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩte, tũrũmie maũndũ mega marĩa watwĩtire tũtuĩke a kũmeka, tũrũmie ihenya rĩrĩa rĩrĩ mbere itũ, tũrĩhanyũke nginya tũrĩkie, na nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũkũiya thũmbĩ itũ. Teithia my brother na my sister, kũrĩa mangĩigua makĩhoterereka Mwathani, kũrĩa mangĩigua ta matoretio, kũrĩa mangĩigua makĩũrwo hinya, merũhĩrie hinya, no mahe grace ya kũhanyũka ihenya rĩrĩa maigĩire, marĩ na ũhoro wa gũkirĩrĩria, na nĩgetha mone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa message yaku, encourage, thank you nĩ ũndũ wa comment ciaku, thank you nĩ ũndũ wa time yaku, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Rũmia kĩrĩa wĩ nakĩo, nyitĩrĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, na nĩgetha ndũgate thũmbĩ yaku. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Tithia thayũ. Asante sana, nĩ thengiũ.